Waide wa mothe na kumbuka ya kwamba siku ya jana tuliweza kuangazia na muthenya wa ira ni turathire na mbere gukorwo tukirona maundu mana. Tuliangalia hatua 3 za kuingia mbinguni na turarora makinya matatu ma gutuhotithia kuingira matu-ini, ambazo tuliangazia ni kusamehewa dhambi. Maria turonire ria mbere ni kuoherwo mehia, tukaona pia ya pili ni kuzaliwa upya, na turona ria keri ni guciarwo ringi, na pia kumtii Mungu kwa upendo, na ria gatatu ni gutia Ngai kana gwathikira Ngai na undu wa kumwenda. Sasa mambo haya matatu ni ya muhimu sana kwa maisha yako. Thĩinĩ wa maũndũ macio matatu nĩ ma bata mũno harĩ mũtũrĩre waku. Na basi kuambatana na hayo, siku ya leo kichwa ambacho tutaangalia na tukiringithania kana tukionganĩrĩria na macio, ũmũthĩ tũkũrora ũndũ ũkoniĩ fundisho ambao tunaangazia ni mlango kuu wa maisha mapya. Ati ni murango uria munene wa muturire mweru. Ni mlango gani huu ambao tunapitia ili tuweze kupokea maisha haya mapya? Ni murango uriko tutonyagira nigetha twambiririe muturire mweru. Ni yapi ambayo Biblia inatuelezea kuhusiana na mwanzo mpya wa maisha yetu? Ni mariko Biblia iturutaga makonie kwambiriria kieru kia miturire itu. Tunapokuwa tumechagua kuenenda na zile hatua 3, ndiria twathura kurumirira makinya macio matatu. Basi hayo ndio tutaangalia wapendwa, na nawakaribisha sana. Macio nimo tukorwo tukirora hwaini wa mothe, na karibuni sana. Basi naomba tuweze kuomba ili tuanze. Wacha tuombe. Baba yetu uishie juu mbinguni, asanti kwa nafasi nyingine ambayo umetupatia. Tunapofungua neno lako kuchunguza swala hii, naomba Roho wako atuongoze. Nitumie tu kama chombo kunena na wana wako walio katika mji huu. Naombea pia ndugu yangu atakapokuwa kitafsiri, hebu tutie nguvu, hebu neno hili lipate kueleweka na kila mmoja anayefikiwa na sauti hii, na ili ya kwamba tuweze kuendelea kufanya uchaguzi wa kukupokea ewe Kristo kama Mwokozi na Bwana wetu. Basi tuongoze tunapofungua neno lako, katika jina tukufu la Kristo tumeomba na kuamini. Amen. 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 Sijui kama mpendwa, wewe katika maisha yako labda kuna mambo ambayo umewahi jutia katika maisha yako. Ndiyo kana we murata wa Mwathani ni kuri maundu mari makorwo ukigwira ruo. Labda kuna mambo ambayo umepitia yamekufanya usikie hatia, unapoyakumbuka unasikia kwamba unaumia moyo. Ringi kwi maundu wanagerera na nimatumaga ngoro yaku igwe ruo kana igwe kuhitia. Sijui kama labda unapoangalia nyuma katika maisha yako, ndiyo kana warora muturire waku na hau thutha, labda kuna mambo ambayo unayatamani labda ungeyafanya tofauti. No gokwe maundu wiriragiria kaba ungiamekire na njira ingi tigeria wahuthirire. Labda unaweza fikiria ikiwa ningepatiwa nafasi nyingine ni nini ninaweza fanya tofauti. No kone wiciragia kono uheo mwekeri heno ndungi kana njira ya mwanya. Sasa nataka nikuweze kuelezea jioni ya leo ya kwamba nikwenda ngwire hwaini wa muthi ati waweza kuwa na mwanzo mpya wa maisha yako. No hote kugia na kiambiriria kieru kia muturire waku. Unaposoma Biblia utapata kuna mtu aliyekuwa anaitwa Sauli. Ungithoma Biblia mundu wetagwo Saul. Sauli alikuwa ametoka katika kabila ya Benjamini. Saul mete muhirira-ini wa Benjamini, na pia alikuwa amezaliwa katika mji wa Roma. Na aciarirwo kuria mucii wa Roma, na alifunzwa vizuri sana na walimu kule Yerusalemu, na niarutitwo ni arimu kuma kuria Jerusalemu, na alikuwa na bidii sana katika kutetea dini ya Kiyahudi, na niari na kio kinene muno gukorwo agitetera kanitha wa Ayahudi. Kwa kweli alikuwa anatetea imani kwa moyo wake wote, kwa nguvu zake zote. Ni tondu ni atitagira witikio na hinya wake wothe na kuhota gwake guothe. Alipokuwa anaelezea kisa chake baadaye, hindi ria ataragiria rugano rwake thutha, anasema ya kwamba alikuwa na watesa wa Kristo sana. Augire ni anyariraga Kristiano muno, maana wakati huo alichukulia kwamba wanakosea. Ni tondu amonaga makihitia, alikuwa anawafuata kwa nyumba zao, anawaua. Amarumagirira kinya micii-ini kwao akamoraga. Na basi siku moja akitoa maelezeo yale akasema, na agitariria uhoro ucio muthenya umwe akiuga kitabu cha Matendo ya Mitume 22 mstari wa 4 na wa 5, thiini wa Atumwa 22 muhari wa 4 na wa 5, anasema nikawaudhi watu kwa njia hii hata kuwaua.
ate ndanyariraga andu na ona kinya kumoraga, nikawafunga, ngimohaga, nikawatia gerezani, na aria angi ngamaikithia korokoro, wanaume na wanawake, andu arume ona atumia. Siku moja akaomba barua aelekee mahali kunaitwa Dameski, na muthenya umwe akioya marua athitũra-inĩ rĩtagwo Dameski. Anasema ili niwalete wale waliokuwa huko hata Yerusalemu, nigetha arĩa marĩ kũu Akristiano amanyitithie amatwarithie Jerusalemu, hali wamefungwa ili waadhibiwe, na mohetwo nigetha mathiĩ makaherithio. Sasa siku hiyo Sauli alipokuwa anaelekea Dameski, na muthenya ũcio rĩrĩa Saulo athiaga Dameski, maandiko inasema kwamba mwangaza mkubwa ukamtokea. maandiko matwĩraga akiumĩrĩrwo nĩ ũtheri mũnene, basi akaweza kuanguka chini na akĩgwa thĩ, na akasikia sauti ikimwambia, na akĩigua mũgambo ũkĩmwĩra, Sauli, Sauli, Saulo, Saulo, mbona unaniudhi? ũnyariraga nĩkĩ? Sauli alipokuwa anatesa kanisa la Kristo, hĩndĩ ĩrĩa Saulo anyariraga kanitha wa Kristo, kumbe ni Kristo mwenyewe alikuwa anamtesa. ũguo anyariraga Kristo we mwene, na kwa sababu ya ule mwangaza, na nĩ ũndũ wa ũtheri ũcio onire, maandiko inasema kwamba Sauli akawa kipofu. maandiko mekuga akĩtumumara, na akapelekwa katika nyumba moja kule Dameski, na agĩtwarwo nyũmba ĩmwe thĩinĩ wa itũũra rĩu rĩa Dameski, na kwa siku 3 Sauli akawa pale ako kipofu, haoni chochote. na thĩinĩ wa thikũ ithatũ Paulo agĩikara kũu gĩtumumu, ndipo akaanza kufikiria maisha yake vile amekuwa akitesa watu wa Mungu, na nĩguo ambĩrĩirie gũcokia meciria make na thutha ũrĩa akoretwo akĩnyarira, akidhania kwamba anafanyia Mungu kazi. andũ a Ngai, agĩciria nĩ Ngai ararutĩra wĩra, akafikiria kuhusu uchungu aliokuwa amesababishia watu wa Mungu, na agĩciũrania ũhoro wa ruo rũrĩa agereirie andũ a Ngai, akakumbuka vile alikuwa anachukia watu waliokuwa wanasema wanamfuata Yesu, na akĩririkana ũrĩa amenete andũ arĩa othe maumbũraga Kristo. Kwa kweli akaona maisha yake angetamani sana kuyabadilisha, na akiona nĩ agĩrĩire mũno, na akĩrirĩria gũcenjia mũtũrĩre wake. Ndipo Mungu akamtuma mtumishi wake aitwaye Anania, na nĩguo Ngai atũmire ndungata yake gwĩtwo Anania, akamtuma aende kwake Sauli, athiĩ kinya nyũmba ĩyo Saulo aikarĩte. na kitabu cha Matendo ya Mitume 22:15 inasema, na thĩinĩ wa Atũmwo 22 kamari ga 15 ikauga ũũ, Anania akimwelezea Sauli, Anania akĩaria na Saulo, nimetumwa kwako, akĩmwĩra ndũmĩtwo kũrĩ we, kwa maana utakuwa shahidi wake, tondũ nĩũgũtuĩka mũira wa Ngai kwa watu wote, kũrĩ andũ othe, wa mambo hayo uliyoyaona na kuyasikia. kũrĩ maũndũ macio ũrĩkĩtie kũigua ona kũmona. Kisha Anania akamwambia Sauli, na thutha ũcio Anania akĩra Saulo, basi sasa unakawia nini? na rĩu nĩkĩ wetereire? Simama ubatizwe, arahũka ũbatithio, oshe dhambi zako, ũthambio mehia maku, ukiliita jina lake, ũgĩkayagĩra rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na basi Paulo alipoambiwa hivyo, rĩrĩa Paulo erirwo ũguo, akatamani kuweza kuwa na mwanzo mpya wa maisha yake, akĩrirĩria mũno kwagĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa mũtũrĩre, akatamani dhamiri yake iweze kuwa huru, na akĩrirĩria agĩe na dhamiri ĩna wĩyathi, kwa sababu alikuwa na uhakikisho kwamba amesamehewa, tondũ nĩagĩte na kwĩhoka na gwĩtĩkia nĩarekeirwo. Basi akaona ya kwamba ubatizo ni njia nzuri ama ni ishara nzuri ya kuonesha mwanzo mpya wa maisha yake, na nĩkĩona nĩ makũbatithio nĩ njĩra njega mũno ya kuonania ĩrĩ ishara kana rũrĩ rũri rwa kuonania nĩambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ. Na Sauli akaweza kubatizwa, na Saulo akĩbatithio, na huyo Yesu aliyekuwa anamchukia na kupiga watu wake, na Jesũ ũcio amenete na akanyariraga andũ arĩa metanĩtio nake, akaanza sasa kumhubiri, akĩambĩrĩria kũmũhunjia katika masinagogi, thĩinĩ wa thinagogi na sehemu mbalimbali, na matũũra-inĩ, hadi ilipofikia wakati ambapo o nginya rĩrĩa gwakinyire hĩndĩ Roho akaambia kanisa, nitengeni Sauli na Barnaba. Roho wa Ngai agĩkĩra kanitha, thuurĩrai Paulo na Baranaba, Sauli na Barnaba, Saulo na Baranaba, kwa kazi ambayo nimewapatia, nĩ ũndũ nĩndĩmahete wĩra ya kueneza injili katika mataifa, nĩgetha matware ndũmĩrĩri kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ. Na wakati huo basi Sauli jina lake likabadilishwa kutoka Sauli akaanza kuitwa Paulo, na hĩndĩ ĩyo Saulo nĩguo rĩĩtwa rĩake rĩacenjirio na agĩtwo Paulo, kuonesha kwamba amekuwa na maisha mapya na
ujuzi mpya. Mwana nyarudi agitana mutorera mwero na umenyo mwero. Na akaanza kuishi maisha ya kumtetea Yesu Kristo na kueneza injili yake. Na alikiambia mutorere wa gutetera Yesu ona kumuananagia na mutorere wake. Kwa hivyo hata sisi tunaweza jiuliza swali. Ogwo na ibe no tweyoria kioria. Je, watu waweza kubadilishwa hata leo? Toria ona ni ure andu no magaruragwo. Yawezekana nianze maisha mapya no kuhoteke nyambiriria mutorere mwero thiini wa mutorere wakwa. Wapendwa, jioni ya leo nataka kukuambia ndio yawezekana. Waini wa mothe umane ate no kuhoteke. Yesu akaweza kumwambia Nikodemo. Yesu akira Nikodemo chigwa ici. Kitabu cha Yohana 3:3 hadi 5. Thiini wa buku ya Injili ya Yohana 3:3 wa 5. Akamwambia, amin amin nakuambia. Akimwira etekia kana ndakwira atiri oma. Mtu asipozaliwa mara ya pili, mundu agaguciarwo ringi, hawezi kuona ufalme wa Mungu. ndangihota kuona uthamaki wa Ngai. Kwa hivyo sio tu kwamba inawezekana, ti ate tu no kuhoteka kungihoteka, lakini ni muhimu sana ili tuweze kuokolewa. No ni kwagiriire muno kubatithio nigetha tuhonokio, yani kuzaliwa mara ya pili. Undu ucio wa guciarwo rita ria keri. Na Yesu analinganisha maisha mapya, na Yesu araringitharia muturire mweru kama vile kuzaliwa, o ta guciarwo. Nikodemo akashangaa. Riu Nikodemo agikigega, maana yeye alikuwa ni mwalimu mkuu pale Israeli. Tondu we aturite ari murutani kuria Israeli, alikuwa ni kiongozi aliyekuwa na mvuto sana, na ni ari mutongoria wari na andu aingi mamurumagirira. Akashangaa Yesu akimwambia kwamba lazima uzaliwe mara ya pili. Agikigega aigua Yesu akimwira no aciarirwo ringi. Akashangaa inawezekanaje? Agikimaka akirigwo kungihuanika atia. Akamuuliza Yesu, agikiuria Yesu, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Kungihotika atia ndi mukuru jiarwo ringi? Awezaje kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Ni atia ingihota gutonya nda ya maitu ringi ndi mukuru jiarwo? Nikodemo alikuwa anashangaa sana Yesu anamaanisha nini. Nikodemo ni akigiire muno tondu ndamenyaga uria Yesu aroiga. Ndipo Yesu akamjibu akamwambia, niguo Yesu amucokeirie akimwira, amina amina nakwambia hivi Nikodemo, ndakwira atiri oma, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho, mundu aga guciarwo ni mai na roho, hawezi kuingia ufalme wa Mungu. ndangihota kuingira uthamaki wa Ngai. Kwa hivyo kuzaliwa mara ya pili, uguo guciarwo ringi, inahusisha kuzaliwa kwa maji na kwa roho. kuranyitithania guciarwo ni mai na roho. Kuzaliwa kwa maji ni ishara ya ubatizo, guciarwo ni mai ni undu ucio wa kubatithio, ambayo tutakuwa tunaangazia kwa kindani siku ya leo. tukurora umuthi na njira ya urikeru. Lakini ubatizo wa maji unatanguliwa na kitu kingine cha muhimu, no ubatithio ucio wa mai he kindu kingi kiwambagiriria kia bata muno, ambayo ni mabadiliko ya maisha, na nikio kugaruruka thiini wa muturire, inayolinganishwa na kuzaliwa kwa roho, kiria kiringithanitio na guciarwo ni roho. Maana kitabu cha Yohana 1:12 Yesu anatuambia, tondu thiini wa ibuku ria Injili ya Yohana 1:12 kwamba wote waliompokea, maandiko mekuga aria othe mamwitikirire, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. ni amahotithirie gutuika ciana cia Ngai. Kwa hivyo tunafanyika watoto wa Mungu, tutuikaga ciana cia Ngai kupitia kwa kumpokea Yesu Kristo. na undu wa gwitikira kana kwamukira Yesu Kristo. Lakini ni kwa njia ipi tunampokea Yesu Kristo? no ni kwa njira iriku kana tumwamukagira atia? Ni kupitia kwa uchaguzi wako, ni kugera kuri guthura gwaku. maana Yesu anasema katika Ufunuo 3:20, tondu Yesu arauga thiini wa kuguririza tumwari wa 20, tazama nimesimama mlangoni na bisha, nungie murango-ini wa ngoro yaku ngiringaringa, mtu akisikia sauti yangu na mundu aigua mugambo na wakwa kufungua mlango, na ahingura, yani na kunikubalia niingie katika maisha yake, kana na undu ucio wa kunjitikiria ndwanya muturire-ini wake, kunikubalia niingie katika moyo wako, na kunjitikiria njingire muture ngoro-ini yaku, Yesu anasema kwamba nitaingia kwake, Yesu aroiga nigutonya hariwe, nami nitakula pamoja naye, na niĩ nĩngũrĩanĩra nawe, naye pamoja nami. nawe ũrĩanĩre naniĩ. Kwa hivyo unapofanya uchaguzi wa kumpokea Kristo kama mwokozi wa maisha yako, ũguo rĩrĩa wathura wamũkĩra Jesu atuĩke mũhonokia wa muoyo waku, ndipo mabadiliko yanaanza katika maisha yako, nĩguo kũgarũrũka kuonekaga kwambagĩrĩria mũtũrĩre-inĩ waku. Tena Yesu anatuambia katika Yohana 15:7, thĩinĩ wa Johana 15 mũhari wa 7, nyinyi mkikaa ndani yangu maandĩko marauga inyuĩ mwaikara thĩinĩ wakwa, na maneno yangu
zikaa ndani yenu, na kiugo gĩakwa kana ũhoro wakwa waikara thĩinĩ wanyu, basi ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Rĩu hoyai kĩrĩa gĩothe mũkwenda na nĩmũkaheo. Kwa hivyo kupitia kwa neno lake Kristo anakaa ndani yetu. Ũguo kũgera kũrĩ kiugo gĩake Kristo nĩaikaraga thĩinĩ witũ. Maana yeye ndiye neno la Mungu. Tondũ we nĩwe kiugo kĩa Ngai. Yeye ndiye neno la uzima. We nĩwe kiugo kĩa muoyo. Na basi kupitia kwa neno lake anakaa ndani yetu. Na kũgera kũrĩ kiugo kĩu gĩake nĩagĩtũũraga thĩinĩ witũ. Na anatupatia mabadiliko katika maisha yetu. Agagĩtũma tũgĩe na kũgarũrũka thĩinĩ wa mũtũũrĩre witũ. Ambayo ndiyo kuzaliwa kwa Roho. Na nĩkuo gũciarwo nĩ Roho. Na basi swali ni nini kinachotuvutia kumpokea Yesu? Rĩu kĩũria nĩkĩ gĩtũgucagĩrĩria nĩgetha twamũkĩre Jesũ? Ni wakati unapoelewa maisha yake jinsi alivyoweza kujitoa. Nĩ rĩrĩa wataũkĩrwo nĩ ũrĩa Jesũ arutire mũtũũrĩre wake. Unapotazama upendo wake kwa kujitoa maisha yake kwa ajili yako. Rĩrĩa wacũthĩrĩria rwendo rũrĩa akwendire naruo akĩruta mũtũũrĩre wake nĩ tondũ witũ. Basi jambo hilo liko na uwezo wa kuweza kukuvuta. Ũndũ ũcio ũkĩrĩ na ũhoti wa gũtũgucĩrĩria ili kupata kumpokea kama mwokozi wa maisha yako. Na tũkahota kũmwamũkĩra ta mũhonokia wa mĩtũũrĩre itũ. Yohana 12:32 Yesu anasema. Thĩinĩ wa Johana 12:32 ĩkuga Jesũ akiuga ũũ. Nami nikiinuliwa juu ya nchi. Na niĩ ndarĩkia kũhaicio igũrũ. Nitawavuta wote kwangu. Nĩngagucĩrĩria andũ othe moke kũrĩ niĩ. Na alisema maneno hayo akiashiria ni mauti gani atakayokufa. Na aragia ciugo icio akiuga gĩkuũ kĩrĩa egũkua. Kwa hivyo tunapouona upendo wa Mungu, koguo rĩrĩa tuona wendo wa Ngai, jinsi alivyotupenda hadi akamtoa mwanawe wa pekee, ũrĩa atwendire o nginya akĩruta mwana wake wa mũmwe, nione kwamba jambo hilo liko na uwezo wa kukuvuta hata kutubu dhambi zako. Nĩtuonaga ũndũ ũcio nĩũhotaga gũtũgucĩrĩria kinya tukahumbũra mehia maitũ na kuweza kutoa maisha yako kwake Yesu na tukaruta mĩtũũrĩre itũ kũrĩ Jesũ na kuweza kusalimisha kila kitu kwake Kristo na kũheana na njĩra ciothe harĩ Jesũ na basi kuweza kuanza maisha mapya na tukahota kũgĩa na kwambĩrĩria kwerũ. Na basi hatua ya pili ambayo Biblia inakuelezea, na rĩu ikinya rĩa kerĩ rĩrĩa maandĩko maratũtarĩria ni hatua ya ubatizo. nĩ ikinya rĩu rĩa kũbatithio. Kwa hivyo tunaposema mlango kuu wa maisha mapya, hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa mũrango mũnene wa mũtũũrĩre mwerũ, tunazungumzia kuhusu mlango wa ubatizo. Tũrarĩrĩria igũrũ rĩkoniĩ kũbatithio. Mlango wa ubatizo. Mũrango wa kũbatithio. Yesu alifundisha wanafunzi wake hivi. Jesu akĩruta arutwo ake ũũ alipokuwa karibu kutoka duniani kuelekea kurudi mbinguni. Hĩndĩ ĩrĩa akiria kwambata kũrĩa igũrũ aume gũkũ thĩ, akawapa agizo kuu la kuweza kueneza Injili. Agĩkĩmahe rĩathani inene rĩa gũtwara ndũmĩrĩri. Katika kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 19. Mathayo 28 mstari wa 19 na 20. Yesu akawaambia, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Agĩkĩmera thiĩ othe mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Mũkĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Hii ni agizo ambayo Yesu anapatia wanafunzi wake. Rĩu nĩ rĩathani Jesu aheire arutwo ake, ambalo linafikia wanafunzi wake hadi mwisho wa wakati. Rĩrĩa rĩagĩrĩire gũkinyĩra arutwo othe ake kinya mũthia wa mahinda. Ndiposa tuko hapa katika mji huu. Na nĩkĩo twĩ haha itũũra-inĩ rĩrĩ. Anasema na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru nyinyi. Na kamũhari ka 20 gakauga mũkĩmarutaga kũrũmia maũndũ mothe marĩa ndĩmwathĩte. Na tazama mimi ni pamoja nanyi. Na ndĩ hamwe na inyuĩ siku zote. O nginya ithirĩro, hata ukamilifu wa dahari. Mahinda mothe o nginya ithirĩro rĩa mahinda maya. Kwa hivyo Yesu akawaambia wanafunzi wake. Yesu agĩkĩra arutwo ake wanapokuwa kieneza Injili. Hĩndĩ ĩrĩa megũkorwo makĩhunjĩria andũ. Na kuweza kuwafundisha mataifa. Na kũruta andũ a ndũrĩrĩ. Basi na kuweza kuwabatiza. Mamabatithagie. Kwa hivyo ubatizo inaashiria nini? Rĩu ũbatithio rĩ ũgĩkoragwo ũkĩonania atĩa? Ni kwa njia ipi ubatizo ndio mlango wa maisha mapya? Nĩ na njĩra ĩrĩkũ kũbatithio nĩkuo kwambagĩrĩria kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa mũtũũrĩre? Kitabu cha Warumi 6 mstari wa 3 na 4. Thĩinĩ wa Roma 6 mũhari wa 3 na 4 tunapata jibu letu pale. Anja itũ nĩtũkũmĩona hau. Paulo akaandika akasema. Paulo ekwandĩka akauga ũũ. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa. Kaĩ mũtoĩ atĩ ithuothe arĩa twabatithirio katika Kristo Yesu. Thĩinĩ wa Jesu Kristo tulibatizwa katika mauti yake. Twabatithirio tũtonyio thĩinĩ wa gĩkuũ gĩake. Yaani hamfahamu ya kwamba atĩ kaĩ mũtekũmenya atĩ
ati wakati unapokuwa ukibatizwa hindi ria ubatithagio ni ishara ya kukiri ya kwamba ulibatizwa katika mauti yake Kristo. ni kuonania ati wabatithio thiini wa gikuũ kia Yesu Kristo. Akaendelea kusema, na agathi na mbere kuga ũũ, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo, nĩ gũthikwo twathikirwo hamwe nake na njĩra ya kũbatithio kũu katika mauti yake, thĩinĩ wa gĩkuũ gĩake, ili kama Kristo alivyofufuka katika wafu nĩgetha o ta ũrĩa Kristo ariũkire akiuma kũrĩ arĩa akuũ katika njia ya utukufu wa Baba, kũgera kũrĩ riri wa Ithe, vivyo hivyo na sisi noguo na ithuĩ tuenende katika upya wa uzima, tũtũũre na mũtũũrĩre wa muoyo mwerũ. Kwa hivyo ubatizo ni ishara ya kukiri ya kwamba ũguo kũbatithio nĩ rũũri rwa kuonania kana rwa kumbũra atĩ tuliweza kukufa pamoja na Kristo, nĩ twakuire hamwe na Kristo, tuliweza kuzikwa pamoja nĩ naye, twathikirwo hamwe nake, na pia tumefufuka pamoja naye na nĩ twariũkire hamwe nake katika upya wa maisha, thĩinĩ wa mũtũũrĩre wa muoyo mwerũ. yaani tunakuwa na maisha mapya ndani yake, tũgakĩgĩa na mũtũũrĩre mwerũ thĩinĩ wa Yesu Kristo. na basi ubatizo ni ishara ya kuashiria mambo hayo, na koguo batithio nĩ rũũri rwa kuonania maũndũ macio. yaani tulibatizwa katika mauti yake, twabatithio thĩinĩ wa gĩkuũ gĩake, yaani tulizikwa pamoja naye, twathikirwo hamwe nake, na kama alivyofufuka tulifufuka pamoja naye, na o ta ũrĩa ariũkire nĩ twariũkanĩire hamwe nake. vivyo hivyo basi tuenende katika upya wa uzima, na o ũguo nĩguo tũthiage na mũtũũrĩre wa muoyo mwerũ. Kwa hivyo ubatizo ni ishara ya mwanzo wa maisha mapya, na koguo kũbatithio nĩ rũũri rwa kwambĩrĩria mũtũũrĩre mwerũ. ni ishara ya kwamba tulikufa pamoja na Kristo, nĩ rũũri rwa kuonania nĩ twakuire na Yesu Kristo, tulizikwa pamoja naye, twathikirwo nake, na pia tumefufuka pamoja na nĩ naye. tũriũkĩte nake. Kwa hivyo ni ishara ya nje nĩ rũũri rwa nanja ya kukiri kifo, kuzikwa na kufufuka kwake Yesu Kristo, rwa kumbũra gũkua na kũriũka kwa Yesu Kristo, na kwamba tunaishi pamoja naye maisha mapya, na kuonania nĩ tũratũũrania nake mũtũũrĩre mwerũ. Kitabu cha Ufunuo 1:5 thĩinĩ wa kũgũrĩrio 1:5, basi ubatizo pia ni jambo linaloashiria kwamba dhambi zetu zimefutiliwa. nĩ rũũri rwa kuonania mehia maitũ nĩ meheretio. Anasema yeye atupendaye na kutuosha dhambi zote katika damu yake, atĩ ũcio watwendire na agĩtũthambia mehia maitũ na thakame yake. Kwa hivyo tunapokufa pamoja na Kristo, hĩndĩ ĩrĩa twakua hamwe na Kristo, tukazikwa pamoja naye, twathikwo hamwe nake, kama vile Kristo alivyofufuka tunafufuka na yeye, na ta ũrĩa ariũkire tũkariũka hamwe nake, na tunaoshwa dhambi zetu na tũgathambio mehia maitũ, na kuweza kuanza maisha mapya ndani ya Kristo, na tũgakĩambĩrĩria mũtũũrĩre mwerũ thĩinĩ wa Yesu Kristo. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:3 inasema, thĩinĩ wa Korintho wa mbere 15 na mwario 3 ĩkuga ũũ. Paulo alipokuwa anawaandikia Wakorintho, Paulo akĩandĩkĩra Korintho kuhusiana na injili aliyokuwa amepokea, kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa makoretwo mamũkĩrĩte, anasema kwamba kwa maana naliwatolea nyinyi hapo mwanzo na kũmera nĩ tondũ nĩ ndambire kũmwĩra o harĩa mbere yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, maũndũ marĩa niĩ ndamũkĩrire niĩ mwene, ya kuwa Kristo alikufa nĩ atĩ Kristo nĩ akuire kwa ajili ya dhambi zetu, nĩ ũndũ wa mehia maitũ, kama yanenavyo maandiko. o ta ũrĩa maandĩko marĩtie. Hiyo ni jambo la kwanza kuhusu injili, ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũrĩa ũkonainie na ũhoro ũrĩa mwega, kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. atĩ Kristo nĩ akuire nĩ tondũ wa mehia maitũ. Akaendelea na kusema, agathiĩ na mbere kũmera ũũ, na ya kuwa alizikwa, na atĩ nĩ athikirwo, ambao ni jambo la pili, na ũndũ ũcio nĩ wa kerĩ, na ya kuwa alifufuka na nĩ ariũkire siku ya tatu, mũthenya wa gatatũ, kama yanenavyo maandiko. o ta ũrĩa maandĩko moigĩte. Kwa hivyo ubatizo inaashiria hayo yote. Ũguo ũbatithio ũkoragwo ũkĩnyitanĩria maũndũ macio mothe, kana wonanagia maũndũ macio marĩ mothe yanayohusiana na maisha yake Yesu Kristo, marĩa monanagia mũtũũrĩre wa Yesu. Kwa hivyo katika ubatizo yule mtu anazamishwa ndani ya maji, Ũguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aratobokio kana ararindwo thĩinĩ wa maĩ, inaashiria kukufa, yonanagia gũkua, na anapokuwa ametoka kwa maji, na rĩrĩa arutwo maĩ-inĩ, basi inaashiria ufufuo yonanagia kũriũka na mwanzo mpya wa maisha. na kwambĩrĩria mũtũũrĩre mwerũ. Basi hebu tuendelee wapendwa, tuangalie jambo hili. Tũthiĩ na mbere kũrikĩra thĩinĩ wa ũndũ ũyũ. Ubatizo mlango kuu wa maisha mapya. Arĩguo ũbatithio mũrango mũnene wa kwambĩrĩria mũtũũrĩre mwerũ. Swali tunajiuliza jioni ya leo ni hii: kĩũria kĩrĩa tũkwĩyũria nĩ gĩkĩ: basi katika Biblia ni njia gani halisi ya ubatizo? thĩinĩ wa Biblia rĩ,
Ubatithio uria guo ni uriko? Kwa sababu katika dunia hii kuna njia nyingi za ubatizo. Ndio thiini wa thĩ ĩno kwĩna njĩra nyingĩ ithundũrĩtwo nĩ andũ cia ũbatithio. Kuna aina karibu 14 za ubatizo zinazofanywa. Kwĩna mĩthemba hakuhĩ 14 ya maũbatithio marĩa mekagwo. Na kwa picha kama ile unayoona pale, na mbica-inĩ ta ĩyo ũrona hau, basi ni ishara ya ubatizo. Mtoto anapokuwa akibatizwa anamwagiliwa maji. Nĩ njĩra ĩmwe ya kuonania ũbatithio, mwana akĩbatithio agaitĩrĩrio maĩ. Wengine huwa wananyunyuziwa maji, angĩ nĩ kũminjaminjĩrio maĩ, wengine huwa wanaruka moto, angĩ nĩ kũrũga mwaki, wengine huwa wanapitishwa chini ya bendera, angĩ makahungurĩrio rungu rwa bendera. Yani kuna njia nyingi za ubatizo zinazofanywa. Noguo nĩ ta kuuga kwĩna maũbatithio maingĩ marĩa mabatithanagio. Lakini jioni ya leo tunataka tuulize Biblia ni njia gani ya ubatizo? Na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tũkwenda tũũrie Biblia, ubatithio ũrĩa wa maĩ nĩ ũrĩkũ? Tunajiuliza kuna namna ngapi za ubatizo katika Biblia? Na twĩyũrie nĩ mĩthemba ĩigana ĩkuo maandĩko-inĩ ya maũbatithio. Maandiko inatuambia katika Efeso 4 mstari wa 4 na 5. Thĩinĩ wa mbuku ya Efeso 4 mũhari wa 4 na wa 5, mwili mmoja, maandĩko megũtwĩra nĩ mwĩrĩ ũmwe na roho mmoja, na roho ũmwe, kama mlivyoitwa katika tumaini moja, o ta ũrĩa mwetirwo mwĩrĩgagĩrĩre kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩmwe, na wito wenyu kĩrĩa kĩiganainie na gwĩtwo kwanyu. Bwana mmoja, Mwathani nĩ ũmwe, imani moja, na wĩtĩkio ũmwe, ubatizo mmoja, na kũbatithio no kũmwe. Kwa hivyo katika Biblia, thĩinĩ wa Biblia, ubatizo ni mmoja, ũbatithio no ũmwe. Na basi swali tunajiuliza, na rĩu kĩũria tũkĩũrie, ubatizo huo mmoja katika Biblia ni gani? Ũbatithio ũcio ũmwe wĩ thĩinĩ wa Biblia nĩ ũrĩkũ? Ambao unaweza ashiria kufa, kuzikwa na kufuka kwa Yesu Kristo. Ũrĩa ũrũgamĩrĩire kana ũronania gũkua na kũriũka na thĩinĩ wa Yesu Kristo. Katika ubatizo basi maisha ya kale katika ubatizo na thĩinĩ wa ũbatithio maisha ya kale huwa ni kama yamezikwa. Nĩ ta kuuga mũtũrĩre ũrĩa wa mbere nĩ wathikwo. Kwa hivyo utakuja kuona kwa maandiko, nĩtũgũka kuona maandĩko-inĩ, njia hiyo moja ya ubatizo, njĩra ĩyo ĩmwe ya ũbatithio ni kupitia kwa kuzamishwa ndani ya maji. nĩ kũgera kũrĩ kũrindwo thĩinĩ wa maĩ maingĩ. Na ubatizo ubatizo ni kama mazishi ya kiroho. Na ũbatithio nĩ ta mathiko ma kĩroho. Yani unaingizwa kwa maji, atĩ watonyio thĩinĩ wa maĩ, ishara ya kwamba umezikwa, ya kuuga nĩ wakua na wathikwo, na unatolewa kwa maji, na ũkarutwo maĩ-inĩ, ishara ya kwamba umefufuka, kuuga nĩ wariũka na nĩ wambĩrĩrio ũtũũro mwerũ. Lakini ni nani hufa na kuzikwa? Rĩu kĩũria gĩkĩrĩ atĩrĩrĩ, no ũyũ ũkuaga na gathikwo? Paulo anatujibu katika Warumi 6 mstari wa 6. Thĩinĩ wa Roma 6 mũhari wa 6, Paulo nĩ aratũhe icokia, anasema mkijua neno hili ya kuwa, aratwĩra mũkĩmenyaga ũndũ ũyũ atĩ utu wetu wa kale, mũndũ witũ ũrĩa wa tene, ulisulubishwa pamoja naye, nĩ wambirwo hamwe na Kristo, ili mwili wa dhambi ubatilike, nĩgetha mwĩrĩ ũyũ wa mehia thengio, tusitumikie dhambi tena, nĩgetha tũtigacoke gũtũũra tũtungatagĩra mehia. Kwa hivyo utu huyo wa kale, ũguo mũndũ ũcio wa tene, inaashiria nafsi ama asili yetu ya kale, wonanagia ndũire itũ ĩyo ya hau mbere, maisha yetu ya zamani, mũtũũrĩre witũ wa mbere, ambayo ilionekana kupitia kwa njia ya kuishi bila kumtii Mungu, ũrĩa wonekire na njĩra ya gũtũũra hatarĩ gũtĩĩa Ngai. Kwa hivyo ni kuondolewa kwa maisha hayo ya kale, na koguo nĩ kweherio kwa mũtũũrĩre ũcio wa mbere, na kuanza maisha mapya ya kumtumikia Yesu Kristo, na gũtũũra mũtũũrĩre ũngĩ mwerũ wa gwathĩkĩra Jesũ katika maisha yako, thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku. Anaendelea kusema mstari wa 7, mũhari wa 7 akoiga, kwa kuwa yeye aliyekufa, nĩ tondũ we ũcio wakuire, amehesabiwa haki mbali na dhambi, nĩ atarĩirwo ũthingu, eheranĩire na mehia. Kwa hivyo ubatizo ni ishara ya kukufa kwa utu wa kale. Ũguo ũbatithio nĩ rũri rwa kuonania gũkua kwa mũndũ ũrĩa wa mbere, ni ishara ya kuzikwa kwa ule mtu wa zamani, nĩyo rũri rwa kuonania mũndũ ũrĩa wa tene nĩarĩkĩtie gũthikwo, na kuamshwa kwa mtu mpya, na kũriũka kana gũciarwo kwa mũndũ ũngĩ mwerũ, ambaye anatembea katika njia zake Mungu, ũrĩa ũthiaga na njĩra cia Ngai.
wakati tunapokuwa tukizika kitu, hindi ria tuthikaga kindu lazima tuweze kuingiza ndani ya mchanga. No muhaka tukiigana kuria rungu rwa tiri. Kwa hivyo ili uanze maisha mapya, nigetha wambiriria muturire mweru, ni kumaanisha utu wako wa kale lazima uzikwe. Ni nginya mundu waku uria wa tene uthikwo. Wacha nikupatie mfano wa shamba. Tuheane ngerekano na kuria mugunda. Wakati unapoenda kupanda mahindi ama maharagwe ama chochote, hindi ria ukuhanda mbegu ciaku cia muthemba oro wothe, lazima ile mbegu izikwe. No nginya mbegu iyo ithikwo tiri-ini, lazima ife, no nginya ikue, ili iwe na maisha mapya, na nigetha icoke gucomoka ingi njeru. Hata huku kwa sababu huku naona mnapanda sana viazi, Leona ta guku muhandaga waru, hata viazi ili ziweze kutoka lazima zizikwe vizuri, nigetha waru ihote kumera wega, no nginya ithikwo na kurungu wa tiri, uweze kuweka hata mchanga nyingi, ona uigirira tiri muingi, ndipo iweze kutokea ikiwa mpya, nigetha ihote kuma iri njeru. Sasa kama ilivyo katika asili, Ogwo kuri thiini wa ndoire, ndivyo ilivyo pia katika swala la kiroho. Ogwo nogwo kuri thiini wa muturire wa kiroho. Maisha ya Mkristo, muturire wa mukristiano, inaanza na kukufa, wambagiriria na gukua, alafu anaishi, na agacoka gutura, lakini sio kuishi alafu akufe. No ti gutura acoke akue. Kwa hivyo wakati unapompokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hindi ria wamukira Jesu ta mwathani na murokia wa muturire waku, basi utu wa kale unaisha, niwe mundu wa mbere ni guthira uthiraga, unaanza maisha mapya, na ugakiambiriria muturire ungi mweru. Kisha kwa njia ya ubatizo, na undu ucio wa kubatithio, unadhibitisha jambo hilo, ugagikinyaniria undu ucio. Na kwa hivyo huwezi kuanza maisha mapya, na koguo ndungihota kwambiriria muturire mweru bila kuzika maisha ya kale kwanza. Utambite guthika muturire uria wa mbere, haiwezekani. Gutingihoteka. Maana hata tunapoenda kuzika mtu, tondu ona riria tuguthie guthika mundu uria ukuite, huwa tunazika mtu ambaye ni mfu. Tuthikaga mundu uria mukuo. Ni hatia kuzika mtu akiwa hai, ni mahitia guthika mundu ari muoyo. Kwa hivyo hata ubatizo, ona thiini wa ubatithio, ni ishara ya kwamba umekufa ndani ya Kristo, ni ruri rwa kuonania ni witikirite gukua thiini wa Yesu Kristo, na basi ndipo sasa unaenda kuzikwa, na nikio thiaga guthikwo. Lakini utapata ya kwamba watu wengi, no ni ukoraga andu aingi, hata ambao wameweza kupitia ubatizo, ona aria makoretwo mabatithitio, inakuwa ni kama walibatizwa akiwa hai, ni ta mabatithirio matakuite. Kwa hivyo namna ya ubatizo katika Biblia, na urutani wa Biblia ukoni ubatithio, hiyo hali ya kuweza kuzamishwa katika maji, undu ucio baguthikwo thiini wa mai, basi huwa inaashiria kifo, kuzikwa na pia kufufuka. Wakoragwo ukionania gukua na guthikwo na kuriuka. Na hiyo jina ambayo unasikia kubatizwa, na kiugo kiu kiretwo kubatithio ama ubatizo kana ubatithio, ni jina ambalo lilitolewa kwa lugha ya Kigiriki, ni kiugo kiumite thiini wa Kiyunani ambayo inaitwa baptizo, kiria gitagwo uguo. Maana yake kuzamisha ndani ya maji, na uguo ni kuga gutonya kana kurinda kana kurikiria thiini wa mai. Ni kama kwa mfano wakati mwanamke anapokuwa anataka kuweka rangi katika nguo, ni tariria mundu agikorwo akienda gwikira nguo rangi, ili ile nguo iweze kupata ile rangi kabisa, nigetha nguo iyo igie na rangi ucio kana igunye rangi ucio, lazima izamishwe ndani ile maji ya rangi kabisa, ili ipokee ile maji. No nginya irindwo itonye rungu rwa rangi ucio nigetha inyue rangi ucio. Sasa hapo ndipo hiyo jina ilitoka, hau niho ritwa riu kuzamisha, kubatithio riaumire. Kwa hivyo neno la Kigiriki hilo linamaanisha kuzamisha ndani ya maji. Kiugo kiu gia Kiyunani gikoragwo gikiuga kurikia thiini wa mai, sio kunyunyuzia, ti kuminjaminjiria. Hebu nikupatie mfano huu, turute ngerekano. Tuseme panya amekufa kwa nyumba yako, tutue mbea ni yakwira nyumba yaku, alafu umeichukua uende uiweke pale nje, umwage tu mchanga kidogo juu yake, na umithia hau nja ucoke urume ugatiri kanini umeitaitiririe. Baada ya siku kadhaa, thutha wa thiku cigana ona, ile harufu ambayo itatoka pale itakuwa ni mbaya. Munungo uria ungiuma hari mbea iyo ugukorwo wi muru muno. Hauwezi enda tu kumwaga kamchanga kidogo juu, ndungithia umeitiririe o gatiri kanini tu, itabidi uchimbe shimo uweze kuiweka uifunike kabisa. Kubatara wenje irima umekire hau thiini ucoke umethike biu, ili ya kwamba hata ile harufu isije ikatoka, nigetha ona munungo ndukae kumira. Kwa hivyo ndiposa basi njia katika maandiko ya ubatizo ni kuingizwa ndani ya maji, na ni undu ucio thiini wa Biblia njira iria iri ya goro
nĩ kũrinda maĩ-inĩ, kuashiria kwamba umekufa, na nĩgetha kuonania atĩ nĩ wakua, kuashiria kwamba umezikwa ndani, na kuuga nĩ wathikwo thĩinĩ wa maĩ, na pia kwamba umeweza kufufuka tena, na ũgĩcoka gũcomoka ũtuĩke nĩ wariũka. Kwa hivyo ni mlango wa maisha mapya, na nĩ ũndũ ũcio nĩ mũrango wa mũtũũrĩre mwerũ. Kitabu cha Warumi 6 mstari wa 4 inasema, thĩinĩ wa Roma 6 mũhari wa 4 ikauga ũũ, ukirudia kwa sababu tulikuwa tumeisoma, nĩ gũcokera nĩ tũgũthomete, basi tulizikwa pamoja naye, twathikirwo hamwe nake kwa njia ya ubatizo, na njĩra ĩyo ya kũbatithio katika mauti yake, thĩinĩ wa gĩkuũ gĩake, kusudi kama Kristo alivyofufuka nĩgetha o ta ũrĩa Kristo ariũkire katika wafu kuuma kũrĩ arĩa akuũ kwa njia ya utukufu wa Baba, nĩ hinya na riri wa Ithe, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. ũguo nĩguo na ithuĩ tũtũũrage na mũtũũrĩre wa muoyo mwerũ. Kama mlivyounganika na yeye katika mfano wa mauti yake, nĩ tondũ o ta ũguo twanyitanithirio nake na ũndũ wa kĩgerekanio gĩa gĩkuũ gĩake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. o ũguo noguo tũkanyitanĩra nake ũhoro-inĩ ũcio wa kũriũka gwake. Kwa hivyo tunaungana na Kristo katika kufa kwake, tunaungana na Kristo katika kufufuka kwake. Koguo tũnyitanagĩra na Kristo thĩinĩ wa gũkua gwake, na nĩgetha tũnyitanĩre nake thĩinĩ wa kũriũka gwake. Kisha mstari wa 8 anasema, na thĩinĩ wa mũhari wa 8 akauga ũũ, lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, na tũngĩkorwo nĩ twakuire hamwe na Kristo rĩ, basi tunaamini ya kuwa nĩ twĩtĩkĩtie atĩ tutaishi pamoja naye. nĩ tũgatũũra hamwe nake. Amen. Wakati unapobatizwa, ũguo rĩrĩa ũrabatithio ni kutangaza ya kwamba naishi maisha mapya pamoja na Kristo. nĩ kuuga ndĩratũũra mũtũũrĩre mwerũ hamwe na Kristo. Sasa si mimi ninayeishi tena, koguo rĩu ti niĩ ndĩratũũra, bali ni Kristo anayeishi ndani yangu. no nĩ Kristo ũratũũra thĩinĩ wakwa. Kwa hivyo ubatizo wa Biblia huashiria kifo ama maisha mapya. ũguo ũbatithio thĩinĩ wa Biblia ũrarũgamĩrĩra gũkua kana kwambĩrĩria mũtũũrĩre mwerũ, kuzikwa na pia kuweza kufufuka, gũthikwo na kũriũka, na ni siku ya mazishi ama siku ya kuzaliwa, na nĩ mũthenya wa gũthikwo na mũthenya wa kũriũka, ni siku kana ambayo mũthenya wa gũthikwo na mũthenya wa gũciarwo. Kwa hivyo unazamishwa kwa maji kama kufa, ũkagĩthikwo maĩ-inĩ tarĩ gũkua ũkuĩte, maisha na unatoka katika maji kama maisha mapya, no kauma maĩ-inĩ tarĩ gũciarwo waciarwo. Sasa hebu tuangalie mifano kadhaa katika Biblia. Tukirore mĩhuano ĩtiganĩte thĩinĩ wa Biblia, tukianza na mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo. twambĩrĩirie na mũhiano wa Mwathani witũ Yesu Kristo. Basi unaposoma Biblia wapendwa, thĩinĩ wa Biblia rĩrĩa ũgũthoma, utapata ya kwamba Mungu aliweza kumwandaa mtumishi wake aliyekuwa anaitwa Yohana, atĩ Ngai nĩaharĩirie ndungata yake yetagwo Johana ũrĩa mũbatithania, ili kuweza kuandaa njia ya Mwokozi, nĩgetha aharĩrie njĩra ya mũhonokia. na Yohana akakuja na ujumbe wa toba, na Johana agĩũka na ndũmĩrĩri ya ndũmĩrĩri, na akawa anabatiza, na akabatithagia andũ, ndiposa akaitwa Yohana Mbatizaji. na nĩkĩetirwo Johana mũbatithania. Lakini Yohana alikuwa anabatiza wapi? no Johana abatithanagia kũ? Kitabu cha Yohana 3:23 inasema, thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 3:23, Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni, nake Johana abatithanagia kũrĩa gwĩtagwo Ainoni, karibu na Salimu, hakuhĩ na kũrĩa gwĩtagwo Salemu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele, nĩ tondũ kũu nĩkuo kwarĩ maĩ maingĩ, na watu wakamwendea na andũ aingĩ magĩthiĩ kũrĩ we wakabatizwa. makĩbatithio nĩwe. Kwa hivyo sehemu ambazo Yohana alikuwa anatafuta za kubatizana, koguo kũrĩa Johana acaragia gwa kũbatithĩria andũ, alikuwa anatafuta mahali ambapo kuna maji mengi, acaragia kũrĩa kwarĩ maĩ maingĩ, ndiposa akaenda kule Ainoni, na agĩthiĩ kũrĩa Ainoni maana kulikuwa na maji tele, tondũ kwarĩ na maĩ maingĩ, ndiposa alikuwa anabatizana Yordani, nĩkĩo athiaga kũrĩa Jorodani, kwa sababu kulikuwa na maji tele. tondũ kwarĩ na maĩ maingĩ. Na siku moja katika huduma yake, na mũthenya ũmwe agĩthiĩ na mbere kũbatithania. kitabu cha Mathayo 3 unapata kisa kile pale, thĩinĩ wa Mathayo 3 nĩ ũgũkora rũgano rũu hau. Yesu akaweza kwenda kubatizwa, onake Jesũ agĩthiĩ kwĩ Johana nĩgetha abatithio. maandiko inasema wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya, na maandĩko megũtwĩra thĩinĩ wa Mathayo 3 mũhari wa 13 na 14, nake Jesũ akiuma kũrĩa gwĩtagwo Galilaya mpaka Yordani, o nginya Jorodani kwa Yohana, kwĩ Johana ili abatizwe. nĩgetha akabatithio.
Lakini Yohana alitaka kumzuia. No Yohana niendaga kumugiria. Yohana akamwambia Yesu, Yohana agikira Yesu, mimi nahitaji kubatizwa na wewe. Yeye niendaga kubatithio niwe. Alafu wewe unakuja kwangu. Nawe ukakolenia atia. Yani Yohana aliona ya kwamba Yohana nionire ate kati ya yeye na Kristo, we gatagatĩ-inĩ gake na Kristo, anayestahili kubatizwa kabisa ni yeye. Ũrĩa wagataire kubatithio niwe Yohana. Maandiko inasema, lakini Yesu akamjibu akamwambia. No maandiko mekuga Yesu akĩmũcokeria akĩmwĩra, Yohana, kubali hivi tu sasa. Yohana, njĩtĩkĩria rĩu, kwa kuwa ndivyo itupasavyo tondũ ũguo nĩguo twagĩrĩirwo kuitimiza haki yote, nĩ kũhingia maũndũ mothe marĩa merekanĩire na ũthingu. Na basi Yohana aliposikia jibu hilo, hĩndĩ ĩrĩa Yohana aiguire icokia rĩu, maandiko inasema akakubali, agĩtĩkĩra akĩmũbatithia, na akaweza kumbatiza Yesu Kristo, na akĩbatithia Yesu Kristo. Kwa hivyo kuna sababu mbili kwa nini Kristo kabatizwa. Wĩna maũndũ merĩ marĩa matũmire Yesu abatithio, na ya kwanza ni hiyo ambayo tunaona pale. Na ũndũ wa mbere nĩ ũcio tuona hau, maana Yesu alitaka kutupatia kielelezo. Nĩ tondũ nĩendaga gũtuonia maũndũ marĩa merekanĩire na ũthingu. Alitaka kutuonesha yale yanayostahili ili kutimiza haki. Nĩendaga gũtuonia marĩa magĩrĩire nĩgetha tũhingie maũndũ ma ũthingu. Sababu ya pili tutakuja kuona baadaye tunapoendelea. Ũndũ wa kerĩ nĩ tũkuona tũgĩthiĩ na mbere. Maandiko inasema Yesu alipokwisha kubatizwa, maandiko mekugana rĩrĩa Yesu arĩkirie kũbatithio, mara akapanda kutoka majini, akiumĩra maĩ-inĩ o rĩmwe. Kwa hivyo kumaanisha alikuwa ameingizwa ndani ya maji. Atoboketio na kũu rungu wa maĩ, alafu anapanda ama anatoka kutoka majini, agĩcoka akiumĩra thĩinĩ wa maĩ. Kwa hivyo ubatizo ambao Yesu aliweza kupokea, ũguo ũbatithio ũrĩa Yesu abatithirio naguo, kupitia rekodi ya maandiko, thĩinĩ wa maandiko, ilikuwa ni ubatizo wa maji mengi. Maandiko marauga nĩ ũbatithio wa maĩ maingĩ. Na alipotoka katika maji, na hĩndĩ ĩrĩa aumire thĩinĩ wa maĩ, maandiko inasema sauti kuu ikatoka mbinguni ikisema, maandiko marauga mũgambo ũkiuma matu-inĩ, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, na ukiuga ũyũ nĩ mwana wakwa kana nĩ mũrũ wakwa ũrĩa nyenda, ninayependezwa naye. nĩngenaga nĩwe. Kwa hivyo Mungu hupendezwa, ũguo Ngai nĩ akenagio na wote wanaochukua hatua hiyo nĩ othe arĩa mamũkagĩra ikinya rĩrĩ, maana ni ishara ya kukiri ya kwamba tunaungana na Kristo, nĩ ũndũ nĩ ũri wa kuonania nĩ twariciarithanio na Jesu katika mauti yake, thĩinĩ wa gĩkuũ gĩake, katika kufufuka kwake, kũriũka gwake, na katika maisha ya uzima, ona thĩinĩ wa mũtũũrĩre wa muoyo mwerũ. Na basi Yesu akatoka majini. Yesu agĩkorwo abatithĩtio. Mfano wa pili nataka kukupatia wa maandiko. Mũhiano wa kerĩ ũrĩa tũkwenda thĩinĩ wa maandiko, baada ya wanafunzi wa Yesu kuanza kazi ya kuhubiri Injili, nĩ thutha wa arutwo a Yesu gũkorwo magĩtwarithia ndũmĩrĩri na mbere. Unapoenda kitabu cha Matendo ya Mitume 8, thĩinĩ wa buku ya Atũmwo 8, kuanzia mstari wa 35 hadi 40, thĩinĩ wa mũhari wa 35 kinya 40, basi pale tunapata kisa cha towashi mmoja. Rĩu hau tũkuona rũgano wa mũhambaci ũmwe ambaye alikuwa ametoka nchi jirani yetu hapa Ethiopia, ũrĩa waumĩte bũrũri tũrigainie wĩtagwo wa Ethiopia. Na alipokuwa akielekea nyumbani, na rĩrĩa acokaga gwake mũciĩ, akawa anasoma kitabu cha Isaya, agĩkorwo agĩthoma ibuku rĩa Isaya, lakini hakuwa anaelewa. no ndarĩtaũkagwo. Na wakati huo basi Mungu akamuita mtumishi wake Filipo, no kwa ihinda rĩu Ngai akĩarĩria ndungata yake gwĩtwo Filipo, aende akutane na yule mtoashi, na nĩgetha athiĩ akũrane na mũhambaci ũcio, ili aweze kumfunulia neno la Mungu vizuri, nĩgetha amũguũrĩrie ciugo icio athomaga na njĩra ĩgwete. Na walipokuwa wanaendelea kusoma, na hĩndĩ ĩrĩa mathomaga ciugo icio, basi towashi akakuja kufahamu habari zake Yesu Kristo. mũhambaci ũyũ agĩtaũkĩrwo nĩ rũgano rwa Yesu Kristo. Mstari wa 35 inasema, thĩinĩ wa mũhari wa 35 ũkauga ũũ, Filipo akafunua kinywa chake, nake Filipo agĩtumũra kanua gake, naye akianza kwa andiko hilo hilo, nake akĩambĩrĩria kũmũruta kũgera kũrĩ o rĩandĩko rĩu, akamhubiria habari njema za Yesu, na agĩkĩmũhe ũhoro mwega ũkoniĩ Jesu. Na towashi huyu aliposikia habari njema za Yesu, na hĩndĩ ĩrĩa aiguire kana mũhambaci aiguire ũhoro mwega wa Jesu, kuhusu Yesu vile alivyotundikwa msalabani, ũrĩa Jesu ambirwo mũtharaba-inĩ, vile alivyozikwa na kufuka, ũrĩa athikirwo na akĩriũka, aliposikia habari njema hizo, rĩrĩa aiguire ũhoro ũcio mwega, maandiko inasema walipokuwa wakielekea njiani, maandĩko mekuga hĩndĩ ĩrĩa mathiaga na njĩra, wakafika mahali palipokuwa na maji, magĩkora handũ harĩ na maĩ,
Yule towashi akamuuliza Filipo, nake muhabashi uria agĩkĩũria Filipo atĩrĩ, tazama maji yako hapa, na githĩ maĩ to wa maya? Ni nini kinaweza zuia nisibatizwe? Nĩkĩ kĩngĩgiria abatithio? Si maji ndio hii, na maĩ nĩ maya. mimi natamani kubatizwa. Niĩ nĩngwĩrirĩria kũbatithio. Ni nini kinaweza nizuia nisibatizwe? Nĩkĩ kĩngĩgirĩrĩria abatithio? Maandiko inasema Filipo akamwambia, nake Filipo agĩkĩmwĩra, ukiamini kwa moyo wako wote, ũngĩkorwo nĩwĩtĩkĩtie na ngoro yaku yothe, inawezekana. no kũhoteke. Yani kumaanisha naguo nĩ kuga kile tu kinaweza zuia usije ukabatizwa kĩrĩa kĩngĩgiria tu ũciarwo rĩngĩ ni wewe kutokuwa na imani, nĩ gũkorwo ũtetĩkĩtie, ni wewe kutokuwa umemwamini Yesu Kristo. nĩ kwaga gũkorwo wĩtĩkĩtie Jesũ Kristo. Kwa hivyo Filipo akamwambia, Filipo agĩkĩmwĩra, ukiamini kwa moyo wako wote, ũngĩkorwo nĩwĩtĩkĩtie na ngoro yaku yothe, inawezekana. no kũhoteke ũbatithio. Akajibu akamwambia, nake twashikana Muhabashi agĩcokia naamini ya kwamba akiuga nĩnjĩtĩkĩtie atĩ Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Yesu Mwathani niwe mwana wa Ngai. Basi towashi alipokuwa amesema hivyo, hĩndĩ ĩrĩa augũrire ũguo, Filipo hakuwa na lingine Filipo ndarĩ na ũndũ ũngĩ ila kuweza kumbatiza, o tiga kũmũbatithia, maana ameweza kukiri nĩ tondũ nĩarĩkia kumbũra huyo aliyetumwa na Mungu wetu, ũrĩa watũmirwo nĩ ithe witũ, huyo aliyetumwa na Baba yetu wa mbinguni, ũrĩa watũmirwo nĩ Ngai witũ, ili akufie wanadamu, nĩgetha oke akuĩre ciana cia kĩrĩndĩ, ili yeyote amwaminie nĩgetha mũndũ wothe wa kũmwĩtĩkia asipotee, ndakae kũũra, bali awe na uzima wa no milele. agĩe na muoyo wa tene na tene. Maandiko inasema ya kwamba Maandĩko mekuga ũũ katika mstari wa 38, thĩinĩ wa Kamari ka 38, yule towashi akaamuru lile gari lisimamishwe, na Muhabashi ũyũ agĩkĩathana ngari ĩrũgamio. kisha yeye pamoja na Filipo Rĩu we na Filipo me hamwe wakaingia ndani ya yale maji, makĩingĩra thĩinĩ wa maĩ, wakateremka wote wawili majini, magĩikũrũka erĩ maĩ-inĩ, Filipo na yule towashi, Filipo na Muhabashi ũcio, naye akambatiza. nake agĩkĩmũbatithia. Kwa hivyo ubatizo ambao tunaona pale Ũguo ũbatithio ũrĩa tuona hau bado ni ubatizo wa maji mengi. nĩ ũbatithio wa maĩ maingĩ. Hii ndiyo njia ambayo Biblia inaelezea ya ubatizo, Ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa Biblia ĩtarĩirie ya kũbatithania, maana ndiyo njia pekee inaweza ashiria nĩ tondũ nĩyo njĩra tu ĩrĩa ĩngĩrũgamĩrĩra kuzikwa na kufufuka, gũthikwo na kũriũka, kama vile Bwana wetu Yesu Kristo. ũrĩa Jesũ Kristo akuire na akĩriũka. Kwa hivyo Filipo akambatiza yule towashi, Ũguo Filipo agĩkĩbatithia Muhabashi ũcio, alafu maandiko inasema kisha walipopanda kutoka majini, na maandĩko makauga rĩrĩa maumĩrire kuma maĩ-inĩ, basi Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, Roho wa Ngai akĩoya Filipo, na yule towashi asimuone tena. na Muhabashi ũcio ndacokire kũmuona rĩngĩ. Kwa hivyo waliingia kwa maji, Ũguo maingĩrire maĩ-inĩ, na Filipo akamuingiza kwa maji, na Filipo akĩmũrinda maĩ-inĩ alafu akamtoa. na akĩmũruta. Kwa hivyo wapendwa, hiyo ndiyo njia Biblia inaelezea. Ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa arata Mwathani Biblia Na ĩtarĩirie, utakuja kupata ya kwamba makanisa mengi baada ya mitume, na nĩũkuona makanitha maingĩ thutha wa atũmwo makanisa yalikuwa yanabatiza kwa njia hii. mabatithanagia na njĩra ĩno. Hata ukienda katika zile nchi za Europa nyingi, Ona ũngĩthiĩ mabũrũri marĩa ma Europe kũndũ kũingĩ, katika makanisa ya zamani thĩinĩ wa makanitha marĩa ma tene, utapata sehemu za ubatizo, nĩũgũkora kwĩna ciugo cigĩtwo cia kũbatithanĩrio. lakini unaposoma historia, No wathoma thĩinĩ wa ng'ano, basi kuna mkutano uliofanywa katika mwaka wa 1311 nĩ kũrĩ mũcemanio wekirwo mwaka wa 1311 Jesũ arĩkĩtie kwambata matu-inĩ, ambayo ilikuwa katika kikao cha kanisa cha Ravenna, na ũrĩa warĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩa kanitha kũrĩa gũgwĩtwo Ravenna. yani kwa kizungu inaitwa the Council of Ravenna. Rĩu thĩinĩ wa gĩthũngũ wĩtagwo council, kana mũcemanio ũcio wĩtagwo Council of Ravenna, ambapo katika wakati huo kanisa la Katoliki rĩrĩa thĩinĩ wa mahinda macio kanitha ũcio wa basi Gathoreki wakakubaliana na njia ya kunyunyuzia kama njia ya ubatizo. magĩthiĩ magĩtĩkanĩria atĩ gũitĩrĩria kana kũmingĩria mũndũ maĩ nĩ njĩra ya ũbatithio, Na basi makanisa mengi yakaweza kuiga mtindo huo na makanitha maingĩ makĩoerera mũtugo ũcio baada ya wakati huo. thutha wa mwaka ũcio kana mahinda macio. Lakini nyuma ya miaka hiyo, No thutha wa mĩaka ĩyo, hadi kufika kwa wakati wa wanafunzi, o nginya kahinda gatũmwo, wapendwa, njia ilikuwa ni kwa kuzamishwa kwa maji mengi, ũbatithio warĩ nĩ kũrinda thĩinĩ wa maĩ maingĩ. maana hiyo ndiyo njia ambayo maandiko inaelezea. Nĩ ũndũ ĩyo nĩyo njĩra tu maandĩko matarĩirie.
twarĩrĩirie. Na basi najiuliza tunapokuwa tukiendelea kumalizia fundisho, Na nĩ wega kwĩyũria hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ na mbere kũrigĩrĩria ũrutani ũyũ, mtu anajitayarisha aje kwa ajili ya ubatizo? mũndũ eharagĩria atĩa nĩgetha abatithio? Ni mambo tu yale ambayo tulikuwa tumeangazia jana. Nĩ maũndũ marĩa tũrarorire mũthenya wa ira. Ya kwanza ikiwa ni kuamini, Wa mbere ũrĩ gwĩtĩkia, yani kumkubali Yesu Kristo kama Mwokozi. naguo nĩ kuuga kwambĩrĩra kwamũkĩra Yesu Kristo atuĩke mwathani na mũhonokia waku. Sasa tukaona ya kwamba Filipo alimwambia mtoashi, nĩkĩo Filipo erire Mũhabashi, ukiamini kwa moyo wako inawezekana, ũngĩtĩkia na ngoro yaku yothe no ũbatithio. Na toashi akajibu akanena, naamini. Nake Toashi kana Mũhabashi akiumbũra akiuga nĩndĩtĩkĩtie ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu, atĩ Jesũ nĩ mwana wa Ngai. Kwa hivyo inahitaji imani. Ũguo nĩ harabatarania wĩtĩkio. Jambo la pili Ũndũ wa kerĩ ni kutubu dhambi, nĩ ũndũ ũcio wa kumbũra mehia, yani wa kũhera mehia, kuzunikia dhambi na kutamani kuziacha, kũiguĩra mehia ruo kana kĩeha na kwĩrirĩria kũmatiga. Matendo ya Mitume 2:38 tuliangalia. Thĩinĩ wa Atũmwo 2:38 nĩ tũrathomire, Petro akawaambia, nayo aratwĩrire Petro agĩkĩmera, tubuni mkabatizwe, mwĩrirei mũcoke mũbatithio kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. mũndũ o mũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kwa hivyo hatua ya pili ni kutubu, Ikinya rĩa kerĩ nĩ kwĩrira, hatua ya tatu inahusu kumtii Mungu, na ikinya rĩa gatatũ nĩ gwathĩka nĩ Ngai, yani kuzishika maagizo na amri za Mungu, kũnyita maathani na mataro make. yani ni kumaanisha Ũguo nĩ ũndũ ũmwe na kuuga unatamani ya kwamba hautaendelea katika njia ya kutenda uovu ama nĩ dhambi, ũrerirĩria gũtũũra ũtiganĩte na njĩra cia gwĩka mehia kana kũrũmĩrĩra mehia, kwa sababu ni maisha mapya unaanza. nĩ tondũ nĩ mũtũũrĩre mwerũ ũrambĩrĩria. Tumeona kwamba Yesu aliwaambia wanafunzi, Na nĩkĩo tũrona Jesũ akĩra arutwo, nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa thiĩi mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho mũkĩmabatithagia thĩinĩ Mtakatifu. wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Kwa hivyo kabla ya ubatizo kufanyika, Ũguo mbere ya ũbatithio gwĩkĩka, lazima watu wafunzwe. no mũhaka andũ mambe marutwo. Ndiposa nasema mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, Nĩkĩo kũrerwo mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa, ndipo basi mwabatize. nĩgetha macoke mabatithio. Kwa hivyo mtu anastahili pia apitie, aweze kufundishwa, Ũguo nĩ kwagĩrĩire mũndũ ambe arutwo, aweze kujielewa, ambe amenye, aweze kuelewa, ajielewe yeye kama mwenye dhambi, na etaũkĩrwo ta mwĩhia, na elewe wokovu unahitaji nini kutoka kwake, na amenye nĩkĩ arabatara ũhonokio. na hata baada ya kubatizwa Na ona thutha wa kũbatithio, Yesu akasema bado endelea kuwafundisha pia Yesu akiuga na mũmarute kũrũmia maũndũ mothe marĩa ndĩmwathĩte, niliyowaamuru nyinyi. marĩa ndĩmwathĩte inyuĩ. Kwa hivyo kunastahili kuwa na mafundisho kabla ya ubatizo, Nĩ kwagĩrĩire mũndũ arutwo mbere ya kũbatithio, na hata baada ya ubatizo bado kuna mafundisho na yanaendelea, thutha wa kũbatithio ningĩ athiĩ na mbere kũrutwo, ili upate kusimama imara katika imani yako. nĩgetha ũhote kũrũgama na njĩra nginyanĩru thĩinĩ wa wĩtĩkio. Kwa hivyo hatua ya kwanza ni kuamini, Ũguo ikinya rĩa mbere nĩ gwĩtĩkia kutubu dhambi, na gwĩrira kumtii Mungu. na gwathĩkĩra Ngai, Na hii basi ndio inatusaidia tujibu swali hili: na maũndũ macio nĩmo mangĩtũteithia gũcokia kĩũria gĩkĩ: je, watoto waweza kubatizwa? ciana no ibatithio? Wapendwa, jibu ni la. Macokio nĩ aca. Kwa nini? Tondũ ke Kwa sababu mtoto hajui kuamini ni nini, mwana ndangĩhota gwĩtĩkia, mtoto hajui kutubu ni nini, mwana ona ndoĩ kwĩrira, wala kumtii Mungu ni nini. ona gwathĩkĩra Ngai ndamenyete. Ndiposa katika Biblia Rĩu nĩ ũndũ thĩinĩ wa Bibilia hautapata ubatizo wa watoto. hatirĩ na ũbatithio wa ciana. Kile utapata Kĩrĩa ũgũkora ni kuweza kuwekelewa mikono ama kuweza kutolewa wakfu kwa watoto. nĩ ũndũ ũcio wa kũigĩrĩra ciana moko, kana angĩ nĩmahũthagĩra kuga kũiyũkia, Yani kwa kizungu inaitwa dedication. na gĩthũngũ ĩtagwo kũdedicate, nĩ kũruta ciana harĩ Ngai, kũheana ciana harĩ Ngai, Watoto huwa wanapeanwa kwa Bwana, ikaheanwo harĩ Ngai. na hivyo ndivyo Yesu alifanywa alipokuwa mdogo. Noguo nĩguo Jesũ ekirwo rĩrĩa arĩ kaana. Unaposoma kitabu cha Luka 2:22, Thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 2:22 maandiko huo inasema hivi: maandĩko marauga ũũ: kisha zilipotimia siku za kutakaswa kwao, rĩrĩa gwakinyire ihinda rĩa gũtherio
kwao, kama ilivyo torati ya Musa, o ta ũrĩa gwatariĩ maandĩko-inĩ marĩa ma Musa, walikwenda na yeye hata Yerusalemu, nĩmathire na gakenge kau kinya Jerusalemu, wamweke kwa Bwana, nĩgetha aneanwo harĩ Ngai. Kwa hivyo Yesu alipokuwa mdogo, Ũguo Jesũ arĩ kaana, alikuwa dedicated kwa Mungu. onake nĩaneanirwo harĩ Ngai. Pia na sisi watoto wetu tunastahili tuwa dedicate kwa Mungu, Ũguo noguo na ithuĩ ciana citũ twagĩrĩire gũcineana harĩ Ngai, hadi watakapofikia umri o nginya rĩrĩa magakinyia mĩaka wa kuweza kuamini, wa kũhota kũmenya gwĩtĩkia, wa kuweza kutubu, wa kũhota kwĩrira, wa kuelewa kumtii Mungu ni ona nini, wa kũhota kũmenya gwathĩkĩra Ngai nĩ atĩa. ndipo waweze kubatizwa. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mangĩbatithio. Na ndiposa Yesu alipofika umri wa miaka 30, Nĩkĩo Jesũ rĩrĩa akinyirie ihinda rĩa mĩaka 30, kulingana na rekodi ya Luka 3:23, thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 3:23, ndipo alienda kubatizwa. nĩguo athire kũbatithio. Sisemi ya kwamba lazima ukuwe miaka 30 ubatizwe, Tikuga no nginya ũkinye mĩaka 30 nĩgetha ũbatithio, lakini unastahili kukuwa umefikia umri no nĩwagĩrĩirwo gũkorwo ũkinyĩtie mĩaka wa kuweza kujua kutofautisha mazuri na mabaya, ya mũndũ mũgima ũrakũra na maũndũ mega na marĩa moru, wa kuweza kuelewa kuamini Yesu ni kumaanisha nini, na kũhota kũmenya gwĩtĩkia Jesũ nĩ kuuga atĩa, wa kuweza kuelewa kutubu ni nini, ona wa kũhota kũmenya kwĩrira nĩ kuuga atĩa, wa kuweza kuelewa kumtii Mungu ni nini. ona wa kũhota gũtaũkĩrwo kwĩrira gũgathĩkĩra Ngai nĩ atĩa. Kwa hivyo watoto wadogo huwa wanatolewa kwa Mungu. Ũguo ciana nini nĩ kũreanwo ineanagwo kũrĩ Ngai. Hata Yesu mwenyewe katika huduma yake Ona Jesũ rĩrĩa arutaga wĩra gũkũ thĩ, hakuwaibatiza watoto, ndabatithirie ciana, lakini aliweza kuwadedicate watoto wengi. no nĩ kwamũkĩra kana kũiyũkia aiyũkagia ciana icio na akĩiyũkia ciana nyingĩ. Unaposoma kitabu cha Marko 10 mstari wa 16, Thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 10:16, inasema akawakumbatia, yani hawa watoto, maandĩko marauga akĩamũkĩra ciana icio agĩcinyita na moko, akaweka mikono yake juu yao, na agĩcigĩrĩra moko make, akawabarikia. agĩcirathima. Hayo ndio Yesu alikuwa anafanya. Maũndũ macio nĩmo Jesũ ekaga. Kwa hivyo kulingana na maandiko, Ũguo kũringana na ũrĩa maandĩko mekuga, watoto hawabatizwi, ciana itibatithagio. watoto huwa wanatolewa wakfu Ciana nĩ kũneanwo ineanagwo kũrĩ Ngai hadi wafike umri wa kutosha kinya makinyĩre ihinda rĩrĩa rĩkinyanĩru rĩega kuelewa kutubu ni nini, rĩa gũtaũkĩrwo nĩ kwĩrira, wa kuelewa kuamini Yesu ni nini, ona gũtaũkĩrwo nĩ kũramũkĩra na Jesũ, kuelewa kumtii Mungu ni nini. ona gwathĩkĩra Ngai. Swali basi tunapomalizia, Rĩu tũkĩũria kĩũria tũkĩrĩkia, je, mtu anaweza kubatizwa tena kulingana na maandiko? mũndũ no abatithio na nĩ abatithĩtio rĩngĩ kũringana na maandĩko? Yawezekana jioni ya leo umesikia kwamba kuhusiana na ubatizo wa maji mengi, No kũhoteke hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ wataũkĩrwo nĩ ũbatithio wa maĩ maingĩ, labda wewe ulibatizwa ukiwa mtoto we rĩngĩ wabatithĩtio wĩ na mwana, sasa umekuja kuelewa. na rĩu nĩ wataũkĩrwo. Je, mtu anaweza batizwa tena? No ũbatithio rĩngĩ. Je, mtu mzima anaweza batizwa mara ya pili? Mũndũ mũgima rĩ no abatithio rita rĩa kerĩ. Basi hebu tuangalie vile maandiko itatuambia. Rĩu nĩ tũkuona ũrĩa maandĩko mekuga Kitabu cha Matendo ya Mitume 19, thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 19, basi tunapata kisa pale kuhusu Paulo. nĩ tũrakora rũgano rwa Paulo hau, Inasema ikawa Apolo alipokuwa Korintho, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Apolo akorirwo kũrĩa Korintho, Paulo aliweza kufika mahali kunaitwa Efeso, nake Paulo agĩkorwo athiĩte agĩkinya kũrĩa gwĩtagwo Efeso, na akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. na agĩgĩcemania na arutwo kũu. Paulo akawauliza, Nake Paulo agĩkĩmoria, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? nĩ mwamũkĩrire Roho Mũtheru hĩndĩ ĩrĩa mwetĩkirie? Wale watu wakamjibu, Nao andũ acio magĩkĩmũcokeria la, makiuga ca, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. ona kũigua tũtigana kũigua atĩ nĩ kũrĩ Roho Mũtheru. Paulo akauliza swali lingine, Paulo agĩkĩmoria kĩũria gĩa kerĩ, nyinyi mlibatizwa kwa ubatizo gani? inyuĩ mwabatithirio na ũbatithio ũrĩkũ? Wale watu wakamjibu wakamwambia, Nao andũ acio makĩmũcokeria makĩmwĩra, tulibatizwa kwa ubatizo wa Yohana. ithuĩ twabatithirio na ũbatithio ũrĩa wa Johana. Paulo akawaambia, Nake Paulo agĩkĩmeera, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, abatithanagia ũbatithio wa andũ merire, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, akĩraga andũ metĩkie ũrĩa ũgũka thutha wake, yaani Yesu. arĩwe Jesũ Kristo. Sasa maandiko inasema waliposikia hayo, Na maandĩko makauga rĩrĩa maiguire ũhoro ũcio, waliposikia habari zake Yesu, rĩrĩa maiguire rũgano rwa Jesũ Kristo, hata kama walikuwa wamebatizwa na Yohana, ona gũkorwo nĩ mabatithĩtio nĩ
Johana, andiko inasema wakakubali kubatizwa kwa jina la Bwana Yesu. maandiko makauga magĩtĩkĩra mabatithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo. Kwa hivyo je, mtu anaweza kubatizwa tena kulingana na Biblia? Ũguo mũndũ no abatithio rĩngĩ kũringana na maandĩko matheru ma Biblia? Jibu ni ndio. Ũma nĩ atĩ nĩ. Hata wewe siku ya leo ambao umesikia ujumbe huu, Ona wewe mũndũ ũraigua ndũmĩrĩri ĩno, ikiwa bado unaweza tamani kubatizwa tena, ũngĩkorwo no wĩrirĩria kũbatithio rĩngĩ, kuweza kufanya uhusiano wako upya na Yesu, na nĩgetha werũhie ngwatanĩro yaku na Jesu, bado nafasi hiyo inakubalika. weke wĩho na nĩ mwĩtĩkĩrĩku. Ni nani basi anastahili kubatizwa tena? No wagĩrĩire kũbatithio rĩngĩ? Ya kwanza ni mtu ambaye hakuwa amezamishwa. Nĩ mũndũ ũtabatithĩtio thĩinĩ wa maĩ maingĩ. Labda wewe ulibatizwa ubatizo wa kunyunyiziwa maji, No kũhoteke we nĩ maĩ waminjaminjĩirio, ama ulipitishwa chini ya bendera, ona kana wahungurĩirio bendera-inĩ, ama ulirukishwa moto, kana nĩ mwaki warũgirio. basi ni vyema pia upate kubatizwa Nĩ tena. kwagĩrĩire ũbatithio rĩngĩ na ũbatithio ũrĩa wa ma. Kikundi cha pili ni mtu ambaye hakuwa amemkubali Yesu. Gĩkundi gĩa kerĩ nĩ mũndũ ũtamũkĩrĩte Jesu Kristo ta mwathani na mũhonokia wake. Kuna watu walibatizwa kwa sababu walilazimishwa na wazazi. Kwĩna andũ mabatithirio tondũ nĩ matindĩkĩrĩirio nĩ aciari. Kuna watu walibatizwa kwa sababu waliona marafiki zao wanabatizwa. Kwĩna andũ mabatithirio nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra arata. Hawakuelewa ni kwa nini wanabatizwa. Matiamenyete na matiataũkĩirwo kĩrĩa gĩatũmire mabatithio. Hawakuwa na uhusiano na Yesu Kristo. Ti ngwatanĩro ya Jesu Kristo marĩ nayo. Lakini sasa hivi umesikia ujumbe, No rĩu nĩũrĩkĩtie kwamũkĩra ndũmĩrĩri na kuona umuhimu wa kuwa na uhusiano na na Yesu, kuona thogora wa kũgĩa na ngwatanĩro na Kristo na kumpokea upya, na kũmwamũkĩra werũ. basi pia nawe waweza batizwa tena. Rĩu nawe no ũbatithio rĩngĩ. Pia kama ulikuwa umeanza safari ya imani, Na ũngĩkorwo rĩu ningĩ nĩ wambĩrĩirie rũgendo rwa wĩtĩkio, na kwa sababu kadha wa kadha ukajipata umerudi nyuma, na gwa itũmi itiganĩte ũgĩkora nĩ wacoka thutha kana kũgwa, nĩguo andũ aingĩ moigaga, ukarudi katika maisha ya dhambi tena, ũgĩcokerera mũtũrĩre ũrĩa wa tene wa kwĩhia. lakini sasa umesikia ujumbe na habari yake Yesu Kristo, Na rĩu nĩũrĩkĩtie kũigua ndũmĩrĩri na ũhoro wa Jesu Kristo wa ũhonokio, na unatamani kuweza kumrudia Yesu Kristo, na nĩũrerirĩria gũcokia ngwatanĩro yaku na Jesu, basi nafasi iko bado ya kuweza kubatizwa. onawe bado wĩna mweke wa kũbatithio. Na jambo la nne, Na ũndũ wa kana, kama haukuwa umefundishwa kuzishika amri 10, ũngĩkorwo ndwarutĩtwo kũmenyerera maathani 10 ma Ngai, yaani hata huko umejua ona ndwamamenyete yale Mungu anahitaji kutoka kwako, o kĩrĩa Ngai amatarĩte kuma kũrĩ we, yaani umekuwa ukiishi maisha ya dhambi, ũguo tũrĩte mũtũrĩre-inĩ wa mehia, basi nafasi ya kubatizwa tena bado ipo. onawe wĩna mweke wa kũbatithio. Lakini haya yote No thĩinĩ wa macio mothe inatokana na uamuzi wako wewe binafsi. maraumana na itua rĩaku we mwene. Mungu aweze kukusaidia Ngai agũteithie uweze kuchukua hatua hiyo, na nĩgetha woe itua rĩu. maana yote aminie Nĩ ũndũ wothe wa gwĩtĩkia na kubatizwa na abatithio ataokoka, nĩakahonoka, na asiyeamini nake ote ũrĩa ategwĩtĩkia atahukumiwa. nĩakahotwo nĩ ciira. Lakini mtu anaweza jiuliza, No mũndũ no eyũrie atĩrĩ, mhubiri, mũhunjia, kweli mwizi msalabani alibatizwa? mũici ũrĩa warĩ harĩa mũtharaba-inĩ agĩkua rĩrĩa ambĩtwo hamwe na Jesu rĩ, nĩabatithirio, Na ilhali aliweza kuhakikishia uzima wa milele? na nĩerĩirwo hatirĩ nganja nĩakagĩa na muoyo wa tene na tene. Ni lazima niweze kubatizwa? No nginya abatithio. Wapendwa, ndiposa tunakuja sababu ya pili, Yesu akabatizwa. Na nĩkĩo tũroka gĩtũmi gĩa kerĩ nĩkĩ gĩatũmire Jesu abatithio. Yesu alibatizwa kwa ajili ya wale ambao hawangeweza kubatizwa. Jesu nĩabatithirio ithenya-inĩ rĩa arĩa matarĩ na mweke wa kũbatithio. Yeye hakubatizwa kwa sababu alikuwa mwenye dhambi. Ndabatithirio tondũ arĩ mwĩhia, Alibatizwa ili atupatie kielelezo, no abatithirio nĩgetha atuonererie, na pia kwa niaba ya wale wote ambao hawangepata nafasi hiyo. na ithenya-inĩ rĩa arĩa othe matangĩahotire kwamũkĩra mweke ũcio. Maana yule mwizi aliyekuwa pale msalabani, Tondũ mũici hau mũtharaba-inĩ, hakika nakwambia, kama angeshukishwa korwo nĩarutirwo hau mũtharaba-inĩ, angeweza kubatizwa, nĩangĩabatithirio. lakini kwa sababu hakuwa na nafasi ile, No tondũ gũtiarĩ na mweke ũcio, basi ubatizo wa Yesu Kristo ũguo ũbatithio wa Jesu Kristo umeweza pia kumshika nĩatarĩirwo na nĩũmũhumbĩte, pamoja na wengine wengi na angĩ aingĩ ambao wamewahi pokea Injili arĩa manamũkĩra ndũmĩrĩri na kumkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa na maisha yao, makĩamũkĩra Jesu arĩ mwathani na mũhonokia wao, lakini kwa sababu moja ama nyingine hawakupata nafasi ya kubatizwa. no nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ matiarĩ na mweke wa kũbatithio. Basi ubatizo wa Yesu Kristo pia unawashika. Ũbatithio ũcio Jesu abatithirio
tungateire. Na swali la mwisho tunajiuliza, na kiuria kia mwisho kiria tukwiyoria, lazima niwe mkamilifu ili nibatizwe? No nginya ngorwo ndi mukinyaniru nigetha mbatithio? Lazima ningojea kwamba nimfikie ukamilifu ndio nibatizwe? No nginya njeterere riria ngatuika mwega na muthingu niguo ngabatithio? Wapendwa, ili nikupatie jibu hilo, nigetha ngucokeria icokia riu, hebu fikiria kuhusu ndoa. ta wicirie iguru rikonie kihiko. Wakati watu wanapokubali kuweza kuoana, hindi ria andu metikagira kuhikania, si dhihirisho ya kwamba wale watu ni wakamilifu, ti kuonania ati andu acio ni mendanite magaithirania, lakini ni jambo la wazi la kuonesha ya kwamba wanapendana. No ni undu wa kuonania ati ni mendaine. Wakati mtu anapofanya harusi, hindi ria mundu ekaga kihiko, si ati kwa sababu wamekamilika, ti tondu ni akinyanire, lakini ni kutangaza wazi kwa watu, no ni kuonania kuri andu ya kwamba tuko na uhusiano wa karibu, ni kuga ni thurite uyu, tunapendana na ni turi ngwataniro nake na undu wa wendo, tunataka tutembee maisha yetu pamoja, na ni turenda tunyitiranie miturire itu twanane hamwe. Kwa hivyo wapendwa, ubatizo, Uguo batithio ni dhihirisho la nje, ni kionereria kia nanja kwamba umempokea Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako, ati ni witikirite Jesu atuike murata na muhonokia waku, na umekubali kuanza maisha mapya, na ni wetikira wambiriria thabari njeru hamwe nake, umekubali kuanza uhusiano na yeye, na ni wetikira kuhambiriria ngwataniro nake, na kutembea na yeye, na nigetha mutwarane nake, ili aendelee kukusaidia, na nigetha athie agiguteithagia, akikupitisha hatua moja hadi nyingine, agigukiragia gikiro kimwe kinya kiria kingi katika safari yako ya Ukristo, thiini wa muturire waku wa hadi ukristiano, utakapofikia ukamilifu. nginya riria ugakinya gukinyanira. Kwa hivyo usikawie kawie, Uguo ndukae gweterera na gustasta ati hadi uwe mkamilifu ati ukinya riria ugakinyanira ndipo uje kwake Yesu Kristo, nigetha uke kwi Jesu ubatithio. Mungu aweze kukusaidia wapendwa, Riu Ngai atuike wa gututeithia kuweza kufanya uamuzi ule nigetha tuhote gutua matua macio ambao ni uamuzi wa kipekee kwa maisha yako, ariguo utua itua ria goro muno hari muturire waku, ili kuweza kuanza maisha mapya pamoja na Kristo. na nigetha uhote kwambiriria muturire mweru hamwe na Kristo. Yesu anasema, nami nikiinuliwa juu. Jesu arauga Injili ya Johana iyo 12:32 ndarikia kwambarario igoro, Nitawavuta wote kwangu. ningaguciriria othe moke kuri thi. Kuna wengi wamechukua hatua hii wapendwa, Kwina ingi moete ikinya riri katika nchi mbalimbali, thiini wa matura matiganite kana mabururi matiganite, hata kule nchi ya India wengi wamekubali kumpatia Yesu ona matura-ini kana mabururi ta kuria India, kwina andu metikirite gutua matua na makahe Jesu miturire yao. upande wa Uganda, Ona kuri Uganda, na hata huku Kenya, ona guku Kenya, kwina andu matuite matua. hata wewe unaweza chukua hatua hii. Uguo tiwe wa mbere, onawe no uhote kuoya ikinya riu. Basi kama vile Anania alipomwambia Papa Na Sauli, otoria Anania erire Saulo, ndipo nakuuliza siku ya leo, onawe no guo ngukuria umuthi, basi sasa unakawilia nini? riu wetereire ki? Simama ubatizwe, Arahuka ubatithio, ukaoshe dhambi zako, na ni uguthambio mehia maku, ukiiliita jina lake. ugikayagira ritwa ria Jesu Kristo. Basi Mungu aweze kuwabariki wapendwa, Ngai amurathime muno arata na mwathani, ningependa tuweze kumalizia na wimbo huu jioni ya leo, na nitukurikia na rwimbo ruru. kwamba kuna mlango ambao bado uko wazi, Kwina murango muhingure, ambao Yesu ameweza kufungua, na ni Jesu uhingurite, na hakuna awezaye na kufunga. hatiri mundu ungihinga. Basi tubarikiwe tunapoimba. Amina. Mlango uko wa wema, mlango wazi huo Yesu ameufungua, na hakuna kufunga. Mlango wazi ajabu uliachwa wazi kwangu, wazi kwangu. Mlango ukaa wazi, watu waokolewe, maskini na matajiri wa mataifa yote. Mlango
kwangu, wazi kwangu, maadamu mlango wazi, rafiki kaza mwendo, msalaba uko mbali, amana ya upendo, mlango wazi ajabu, uliachwa wazi kwangu, wazi kwangu, msalaba tutambeba daima na furaha, upendo wa Yesu shinda, tutainama kwake, mlango wazi ajabu, uliachwa wazi kwangu, wazi kwangu. Tufungie na ombi. Utupendaye mfalme wa milele, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunasema ni asanti kwa njia iliyo salama na njia iliyo sahihi na njia iliyo bora na tena njema zaidi, ambayo umetutengenezea njia ya wokovu na njia ya uzima. Asanti kwa kumtoa mwanao Yesu Kristo ili aje zaidi ya kufa kwa ajili yetu, zaidi ya kutukomboa, awe kielelezo kwa maisha yetu, jinsi ambavyo tunaweza kushinda dhambi kwa njia ya kuamini na tuweze kupata uzima wa milele. Jina lako litukuzwe. Tunanyenyekea tukikwamba Baba mwema, ukisaidia mawazo yetu kuangalia kwako, ukupenda na kukuamini, na ili tuweze kuyatoa maisha yetu kwako, ili uweze kutubarikia uzima wa milele kama jinsi ulivyoutoa ndani ya mwanao Yesu Kristo. Zaidi tuweze kupiga hatua ya imani, na ili tupate kuokolewa na kuzaliwa upya kwa njia ya ubatizo, ili tuweze kuwa wana wako wa milele katika hali ya kufa na kufufuka na kuanza maisha mapya ya uzima wa milele. Baba mwema, hatuna nguvu, hatuna uwezo. Shetani amebadilisha mawazo yetu na kutujaza na uoga na hofu, na hata kuwaza yale yatakayotokea tukifanya maamuzi. Tunaona kana kwamba tutaipoteza raha nyingi ya dunia hii, lakini Baba mwema, wewe uliye na nguvu na mvuto mwema, tuvute kwako kila siku, na ili tusaidie kuungama dhambi zetu na kukuamini na kukabidhi maisha yetu. Asante kwa mafundisho mema, yaweke katika mioyo yetu, yazidi kuwa yanatuhuisha na yanatunongonezea kwa upole, na ili tuweze kupokea upendo wako. Tunashukuru kwa jioni ya leo tunapoelekea kwenye manyumba zetu na kulala. Tunaomba ulinzi wa malaika wako uwe juu yetu, na wakitujengee vikao, na ili tupate amani. Na zaidi ya yote utubariki na utuponye magonjwa, na uturehemu kwa yote yale ambayo tumekutendea maovu, ukaweze kutujazia na rehema zako na huruma yako, ukatusamehe na kutuosha ili tukamilike kwako. Watie nguvu wote ambao wamelisikia neno hili, na wote ambao wanalitaka kufakari, na wote ambao linaloongezea masikioni mwao na rohoni mwao, ambao wanakusudia kulifuata na kuliamini na kulitii. Ukawatie nguvu na ukawashindanie na kuwapigania kwa yule muovu ambaye hufuja nguvu za watoto wako wasije wakajitoa kwako.
Asante kwa kusikia ombi letu, tujasie sawasawa na mapenzi yako, na katika jina tukufu na takatifu la Yesu Kristo aliye Mwokozi na mwombezi wetu tumeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Kuweni na usiku mwema na mbarikiwe na Mungu wetu.